Ngatho toguo watarĩria nĩ atĩ arĩmi arĩa makoragwo makĩũka kũrehe kahũa kao gĩthĩi-inĩ gĩkĩ gĩa rĩa Kahara gũkũ nĩko Mũthai Gĩthũngũri ũndũ ũmwe na gũkomithia maratara hathara thutha wa mĩkora gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa gĩthĩi gĩkĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na makorwo makĩũraga mũrangĩri ũmwe na methara na kahũa karĩa kwa ihinda rĩrĩ atongoria arĩa makoragwo marũgamĩrĩire arĩmi nĩko maracokanĩrĩria kamenyeke kaiyirwo mũigana ũigana atĩa na makũnia maigana atĩa. Na aya nĩo arĩmi na tũkĩaranĩria na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi gĩkĩ arauga ũũ. Ha marĩtwa njĩtagwo George Kamau wa Karicũ, ngoragwo ndĩ chairman gĩthĩi kĩa Rĩa Kahara Factory kũrĩa tũrĩ ũmũthĩ. Na hwaĩ nĩ tũrakorirwo nĩ mĩkora, kana mĩkora nĩ ĩrokire gĩthĩi gitũ hwaĩ, na ĩrahũra watchman na ĩroraga ũmwe wao. Tũkoragwo na ma watchman merĩ, na ũmwe wao nĩ arĩkĩtie kũragwo. Thutha ũcio nĩ marakuire kahũa gaitũ. Tũtihotete gũ reconcile wega tũmenye nĩ ngũnia cigana, no nĩ tũrona nĩ igũkinya ngũnia ikũmi, 15 iria marahotire. Rĩtwa njĩtagwo Mũnjogu wa Mwaũra, ndĩ mũrĩmi wa kahũa thĩinĩ wa gĩthĩi gĩkĩ kĩa Rĩa Kahara Coffee Factory. Tiga kahũa gaka tũrehete factory, kahũa karĩa ke mĩgũnda-inĩ onako kena thĩna mũingĩ mũno. Gũtirĩ mũrĩmi ona ũmwe wĩna thayũ thĩinĩ wa kahũa kau aratua, tondũ kũrĩ aici arĩa mokaga kũgetha kahũa kau ke mĩgũnda-inĩ, na angĩ ona nĩ imaramari, tondũ ona to kũgetha maragetha, maroka magatua kĩhũa kĩu, makoina kĩhũa kĩu, Moina kĩhũa kĩu magathiĩ kũhũrũrĩra na hau gĩthaka-inĩ handũ hangĩ. O na kaba angĩtuire agĩtige kĩhũa kĩirũ igũrũ tondũ no gĩgũciara rĩngĩ. Kwĩna thĩna ũmwe tondũ kũrĩ andũ maragũra kahũa, marorũra na nduthi gũkũ, makagũra kahũa na kamwe nĩ ga kũiywo kwa mũndũ ta gwaku mũgũnda na magoka makagũra no matiramenya, maramenya nĩ maramenya nĩ gwaku maiyĩtwo tondũ mũndũ ũcio ndarĩ kahũa. Rĩu magakua kahũa ka mũndũ ũcio na ũici ũgacoka kũrĩ andũ arĩa matwaragĩrwo, acio nĩo marakorwo makĩthondeka njama ya gũka kũiya kahũa ithĩi-inĩ, acio matwaragĩrwo kahũa kau gatarĩ gakonyore. Ĩĩ. No wende hawking ya kahũa ĩninwo gĩthĩi gĩgakorwo nĩkĩo kĩrendia kahũa kana mill? Niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga, andũ aya magũraga kahũa gũkũ nja maninwo biũ na mathenge. Kahũa gagatwaragwo gĩthĩi, tũgacoka tũgatwara mirũ itũ kũrĩa Komothai tondũ twĩna mirũ ya Komothai, gagagĩcagwo gagacoka gakendio tũgacoka tũgakĩheo kĩrĩa gĩtũkoniĩ. Rĩu rĩtana rĩa arĩmi kũrĩ honge cia ũgitĩri nĩ korwo no maheagwo obithaa a borithi hĩndĩ ĩrĩa yothe marakorwo makĩũmithia kahũa oro ũndũ ũmwe na kũninwo kwa agũri a kahũa arĩa metagwo hũka kana gũkohorithia nĩguo matige kũiywo kahũa kao to karĩa ge gũkũ gĩthĩi-inĩ magĩkaya nĩ karĩa ona kaigũ ke mũgũnda nĩ karaburwo na ona angĩ makauga karatemwo kĩhũa gĩothe gagathiĩ kũgetherwo mbere. Ũguo nĩguo gũkĩhana kwa ihinda rĩrĩ na rũgano rũu nĩruo tũrarũmanĩrĩra naruo mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.